Mũiyũro wa maĩ na ũthũkangia wa barabara na mĩgũnda ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie barabara nene ya James Gĩchũrũ makĩria matũũra-inĩ ma Rironi, Gĩtarũ na Kinoo nĩguo ũtũmĩte mũingĩ kumĩra gũteta. Kwagĩrĩire na drainage ĩthondekwo, barabara ya Rahabs Road ndĩngĩenjekete, tũngĩrĩ na bara o ũrĩa twarĩ na bara tene. Koguo rĩ nĩ tũrehoya okorwo nĩ Ken mahetwo wĩra moke mathondeke contractor ũcio tũrerwo nĩ ahetwo wĩra oke atũthondekere barabara. Nyamũ ĩno ĩna allocation budget-inĩ, koguo rĩ tũroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hetwo allocation rĩ mbia icio ciĩha, contractor tondũ nĩ mũrĩhe rĩ nĩkĩ ataranjia kũruta wĩra. Hĩndĩ ciothe mbura yaura maĩ mathereraga na kwaraha mĩgũnda-inĩ yao, kuona mwene kandarathi onereirie maĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Maka rĩrĩa makire drainage nĩcio ici nĩ mathondekete cia rami, no maĩ mothe handũ ha gũka gwĩkĩra drainage ĩrorie maĩ na gũkũ tũmenye kũrĩa maĩ megũtwarwo mageririe maĩ barabara, ona twageria gũthondekerwo barabara yũkaga ĩkenjwo nĩ maĩ macio mothe. Ona ta rĩu ũngĩikũrũka na haha kĩanda gĩkĩ barabara gũtirĩ. Thĩna ũyũ wothe wongererekete o mũingĩ ũgĩtetaga na kũhoya thirikari kũrĩha mwene kandarathi nĩguo acokererie wĩra wake, kuona ndaraca-inĩ imwe nene ta ya Rironi rĩu itiragereka. Tondũ contract yake nĩ yarĩtio ũhoro wa drainage, anine barabara ĩno ũrĩa yagĩrĩirwo, tondũ wona nginya gwa gũkĩrĩra gũtirĩ, okorwo nĩ service lane gũtirĩ, okorwo nĩ ũhoro wa drainage amĩtiganirie ũguo. In fact mĩtaro ĩmwe atigire akana gũkũ nĩ atigirwo mĩhingũre ũguo. Koguo mũndũ ũrĩa ũtoĩ ona ngari nĩ cingĩraga mĩtaro ĩyo, ũkaigua mũndũ nĩ agũire ho ainĩkĩra ho tondũ amĩtiganirie oro ũguo. It's like aimire site ũguo unceremoniously. Rĩu marahoya gũteithio na amwe makĩenda kũrĩhwo hathara ĩrĩa yumanĩte na indo gũthũkangio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ahote gũka na eherie maĩ maya nĩguo mahote kwehera handũ haha, nĩguo tũhote gũkorwo andũ arĩa mahota gũthiĩ na thukuru hote kũhingũrwo, ona ciana ingĩgera njĩra ĩno magĩthukuru mahota gwĩka atĩ. Koguo nĩingĩhoya contractor acoke ũrĩa ũrathondekaga oke nĩguo athondeke barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.